Ya North kana ya South? No horo. Ya North no erare. The other one is relatively silent. Though I understand as South Mararo Kanovi. Ando abere South marauga kwa jirani gutingi kirio guku tumeroreire. Yes. Reke tukamateithie kuria. South itha ici nĩ gwa kũrarwo. No itindo nĩkũ? Gĩtindo nĩ North. Maraigua fire say fire. Ndio hao wamekuja wewe Kaunda. Ya wewe ni asude mokire. Haba no gũikia mĩcuti. Kijana wa South nĩ mathiĩte mbere ya North. Maratinda kuo. Moci marathiĩ South kwao. Makarara. Mwana wewe. Nĩtũroke mathati mega. Waigua kũrĩa no gĩtharĩ. Ndũrĩ ũrathi wabici. Wabici ciao tha ici ciĩ North. South no ũthiĩ toro. Yes. Rĩu menja nĩ ũrenda kwambatĩra wonjoria-inĩ mbere North. Indo iraitĩka ta mbura. Kũndũ kũu mbia cikũrĩte ta nyeni. Ciraitĩka ta mbaa. Kũratuĩka kũndũ kũu gũtirĩ gwaitwo mbeca. Yes. Ta iria ciitĩtwo kuo rita rĩrĩ. Circulation ĩrĩa ĩkũu-rĩ no wĩcie nĩ kuonetwo ngũrũndi. Kwanja noti ya ngiri kũu ihana mahuti. Gũtakĩrĩ mũndũ ataragĩbunjĩrwo mbia. Ũrerwo ũgethe cenji South. Nothi no ngiri ĩrainia gũtũ. Ĩcu ngiri gũkũ tũtingĩkuonera cenji. Ĩyo no ũthire mbere South kũu nĩkuo gũbunjĩrwa. No ũthire kĩrĩtĩri. Nĩkuo ngĩona cenji. Gũkũ ngiri ĩraria na kĩ? Na ngiri. Na ĩrĩa ĩngĩ. And of course it's the battle of the titans. Everyone wants to prove their might and political might. No rĩu by election nĩ kiumia gĩkĩ. Yes. 27th. On the one hand, of course we have Kiana gĩa Simba backing up who? Newton Karisi wa kĩama kĩa DP. Ũyũ wa Ngito rĩo kuga mũthende. He's a good lyricist. He's a lyricist and he's trending. Yes. Nĩ mũtungi wa nyĩmbo. Wega biũ. So he's a man full of art in him. Na ati yake ti aira. Ti wa kwiga. Aca. Yes. Hau nĩ tũrareterwe mũthende. Nĩ kamũrĩa rwaru. Kamũrĩa rwaru. Okay, I don't know exactly what those words mean, so I won't say them. Ciota okoro cienderogatoni. But I will refer to the man because that is his name. Yes. Mwena ũyũ ũngĩ rĩu nake mũndũ ũrĩa wĩna onslaught. Yeah, the ruling party. Of course, he's the deputy president. Yes. Yes. Professor himself is leading the ruling party's brigade. Yes. To drum up support for who the candidate? Absolutely. Who is Rio wa Muthende? Yes. Wa Muthende ni fire say fire. Sema wa Muthende. Na thikũ ici kĩndũ kĩathũkĩte. Nĩ gũtindĩkwo. Ndaragũra guoya. Mimi nitakupeleka mbio. My friend. Mimi ni fire naitwa fire. Ewe. Takukimbiza. Takupeleka mbio wewe mtu wa mitego wewe. Mimi ni noma fire. Rimwe mũndũ nĩekora handũ. Yes. No nginya nawe wĩribaribe. Takupeleka mbio faster. Mimi nilikuwa waziri wa interior, najua maneno mengi. Fire say fire. Muthende ni fire say fire. Mundu no. But let me tell you something. We don't know how outcome we are going. But equally, whoever wins or loses, unless you are the money, it's only manyaga. Ni manyaga. Uti mundu toy wa Muthende. Na Newton Karisi. Yes. Wanajulikana. Mwana mwembu. Yes. Na wa Muthende. Uyo professor kĩndũ kĩake nĩ aretire kĩana gĩa Simba amwĩtire Goliath. Amwĩtire Goliath. Ndio ni maraikara hoi-inĩ makiana. Tulienda vizuri leo. Leo tulienda sawa. Weka hizo clip. Hebu weka.
Hapo tuligonga. Lakini hapa baba, Yes. unaona hii fire. Tulisema unasema mara ngapi? 3. Mara 3. Unarundia mara 3. Haya, vamos then ni fire. Say fire. Vamos then ni fire, say fire. Weka ya mwisho sasa. Vamos then ni fire, say fire. Kambisa hiyo ni tiki. Noma si noma. Inogi jamaa ikalezi na timu yake. Haya, tafutia sasa huyu vile ya. Kijina kikubwa. Huyu forma. Huyu vile ya. Bandika yeye kijina. Bandika mara moja. Tumuite nani? Muitanishe na wale watu kwa Biblia waligongwa. Hii tae Goliath. Sawa Goliath wewe. Na unajua tunatayarisha wakati IPC ritani kabisa wa constituency wakati tatangaza wa Muthende aseme Muthende ameshinda ujifundishe kawimbo kanasema yes kidole sambusa. Yes kidole sambusa noma si fire. Yes kidole sambusa reke wonogo. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Yes kidole sambusa reke wonogo. Fire. Wa Muthende niliwaambia ni fire si fire. Nango mwana ule yonge kiadaga Simba na kialiona timu yake. Arwajo no maraita ganye ni. Reke mama mahoni ya ndo becha. Mwakau athe. Yedio na tuterere. To mahudire becha mahare. Kwara guo matingihara. Acio nio me kiondo-ini. Tondu maracokoha. Hau hakwa ni thio tungitoka. Reke mama marugangire wira. Acio reke marugangire wira. Na ithuo twathi kuria ni kumaringa. Ithuo ndu ria narrative witu ni mwe. Ria ithio no mururu. Ni karisi. Ni karisi. No kuria ni gia thiri thoko ni utiri. Gietha no gutiri gutira. Kuria ni utiri. Riu muthimukira andu atia. Fire icio ri tukamenya hi muthenya wa githuano. Icio fire ri akauga no magihoma. Na ni ndarugama ngari iguru. Mundu uyu no nginya ngamuringa. Ocio ni kuringa. Kugutha ndi undu ungi. Mena William Ruto. No nginya tumere marathie ki. Ithe raiwira gigweta uria mwana uyu arahirwo tathia. Arahitwo thi nyumu. Na riera-ini. Na ni maravanga na wega tondu ndia cia andu mara clash. That is good. You see in politics ni muroraga. Yes. Mugatuiria atiri agoro mwena uria ungi ni omucemanio oraumirwo muno ri. Yes. Mugeterera maume mukaiga ithugu. Immediately mauma mugoka. Na inyo mugoka mukarugira wira. Akinyerie ku. Ni hindi mabangithia andu raini. Marabangwo kiki. Guku ni ngiri nyitanu. Edwabe rotigana na kuwa cioreke mama maharagane. Nikuguge tungithie. Kundu tungimagwa mbere. Iciara na kanyua bora ri. Kou ngiri ni giweraria. Yethangia indo. Taria na methu mamenya kiria megwetha. Ndireciria atiriri ni tuhiuka kabubu ka nyama. Indo ni ciuke. Kou matiringite. Ni tuthie kuu kore tukumane mundu kia mau ri. Ithue muno tukumera ti mbeca twarehe. Tukumera ithue matumiririe uguo tutarie. Ithue turenda gubanga wira. Tondu ithue tinoka kumaka. Ona tukimana umera ni ngatho. Ni cia cumbi. Pere ya nothi. Ona gutire by election yana itwo mbeca githemba kiu. Kuria ngiri ni njite. Yes. Weciria ngiri te were ya guitwo hindi ya haka wa Njiko. Yes. Kiamba. Hindi ya wa Njiko and the other gentleman is called who? Kuria Juja. No, not Juja. Kiamba. Kiamba kore kawa Njiko na I'm forgetting the name of this gentleman. Kareri Jama. Kareri. Yes. The good man. Yes. Aya wa Muthende ni fire say fire.
Takupeleka mbio my friend. Nitakukimbiza. Friday hwaine kiumia giki ri. Yes. Nĩ tũgakorwo twamenya ũrĩa gĩgũikara. Nĩ tũkamenya nĩ amakaina yes kidole za busa. Na meke arĩa angĩ. Thaa 8 na ndagĩka